ricokaga rigathira tukaikira kimera kia mitheko twambia na ihinda ria gutheka kana ria kurira uguo niki kirathira mbere wigirie maithori no tige kurira oya Ngai muno na ni ukuononge ndaguthaitha wakorwo ni unyenda sweet cokia mwendo riwe twambiriria na kimera giake ici ciana by mweri we 8 niko maheana ujeni tathikiriria twambia na kimera gia kurira kana gia gutheka mundu wothe wi nyumba ino na ni uraigua ta wina maithori hena kindu gigwikirite kieha hena kindu kirakuriria kimera kia maithori nikio kirathira mbere tucoke tuigire kimera gia gikeno iyo kia gikeno tondu kimera kia maithori nikio kirathira mbere wabereria na ke kurira kana gutheka kurira nikio kurathira mbere. Anyone in this house and you are undergoing a season of tears, be ready. Your happiness is coming. Your joy is coming. In the name of Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Kurira ni kwa pande kwa mbere. Kore ihinda ria gucakaya. Tathikiriria niki kiambia. Maundu maria mothe moru nimo marambia to nimo marathira tene. Kuri ihinda riake ria gucakaya. Twacoka kugiake. Na ihinda ria kuina. Macakaya mathira. Oyo Anita oyo nĩnyendete kũhunjia nake tondũ mũrata wakwa. Anita oyo hĩndĩ ya gĩkuũ kĩa mamu wao no ahotaga kũmũkiria. Inyuĩ ndĩroria no ahotaga kũmũkiria. Tũima mathiko tuoka gũkũ twahunjia tũgandũ maririkanie Ngai ararĩraga atĩa gũkũ. Aya ũmũthĩ nĩ mamwĩra ũrĩa tũkĩina thiũrũrũka Jeriko na rwĩmbo rwa ũgoci. Nĩ mamwĩrorera kuonaga thiũrũrũka Jeriko na rwĩmbo rwa gũcakaya nĩ gũthiru. Rĩu nĩ ihinda rĩake. Hindi ya macakaya nĩ ĩrathira. Angĩkorwo he kĩndũ gĩa gũtigire ugicakaya na ngoro yaku igiturwo no gukorwo ni waruzire muciari tanie kana ukiruzi mwana kana ukiruzi kindu wendete ihinda ria gucakaya nirio rirathira mbere ureherwo rwimbo kwi hindi uriheragia metha ciothe nyumba kinya kuri no ame ugukinya wangendo na ni ukwenda wirute rwimbo rureto ciaka todo turathie kuu nimetoka ciaka todo rwimbo ni ruo rugutigwo macakaya nimo marathira. Ndahoya mutigirio rwimbo, ndahoya mutigirio kuina, ndahoya mutigirio rwimbo, macakaya mathire mbere. Mutigirio rwimbo muriheragia metha nyumba ukera mutumia aume mwena uria mugacemania gatagati muinage ta ikamba mucemanagie kuria andu itu tumete mbali watu anando ite kumwanya andu itu tumete mbali watu ananga Ngai tumete mbali Hĩndĩ ĩyo mũtumia no gũkaroka nawe nĩ gũka mũgacemania gatagati mũkerana nĩ tũthiĩ toro macakaya nĩ mathiru. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũi ninĩrwo i macakaya. Ũcio nĩ Sami. Kũrĩ ihinda rĩa gũkomania. Nĩ haritũ. Au thomanga turuge. Kũrĩ ihinda rĩa gũkomania na ihinda rĩtarĩ rĩa gũkomania. Oguo rĩu. Kũrĩ ihinda rĩa kũhĩmbanĩria na ihinda rĩtarĩ rĩa kũhĩmbanĩria. Ona cio no werũ. Ona kĩu no kĩ.
ona ke no kemera de koreida ana no ko na ikinyu koreida no ko koreida e ukomania ona ni koreida ria kwaga na ni rio kaga ni maandiko tinie jaja ni maboto koreida riu ria na ni koreida ria gutambũrũkia gioko ukaigua ikwenda wana no aigua anda eria gioko kiu na ihinda riu ni riukaga ni manjaki na nĩ rĩũru rĩu ti ihinda rĩega tondũ rĩkũndũrĩinaga emotionally nĩ mandũng'ũ nĩ rĩũkaga ũgakora Francis Wabuku nĩ ariganĩirwo nĩ mĩtĩ aya ihinda rĩu rĩtikorwo rĩ ihũthũ no ũkore arũgamĩte nginya ũmũririkanie kaigua ũtarĩ na mĩtĩ agwe rĩu hĩndĩ ĩyo mafam nego kaida leo wakati kwera muthuri itha wasiku madukijo herema okerwo nyamaza mamu nyamaza ihinda riu nĩ rĩũkaga na tondũ ona kĩono kĩmera twerwo ona ũndũ ũcio nĩ ũkinyaga kanitha no akandũ aingĩ me kĩmera-inĩ kĩu au mtazi akaneho inakaa ndio sasa mahubiri iko hapo uhoro nĩ ũroneka wĩha ũrĩ kĩmera kĩu Bwana Yesu atukuzwe ũrendwo nĩgetha maandĩko makũmenyithia atĩrĩrĩ tarũ mũtumia nĩ mũri okarĩ rĩcokaga rĩgathira tũkaingĩra kĩmera kĩa mĩtheko twambia na ihinda rĩa gũtheka kana rĩa kũrĩra ũguo nĩkĩ kĩrathira mbere wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩ ũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda switi cokia mwendo riwe twambĩrĩria na kĩmera gĩake ici ciana by mweri wa 8 nĩngũ maheana ũnjei tathikĩrĩria twambia na kĩmera gĩa kũrĩra kana gĩa gũtheka mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno na nĩ ũraigua ta wĩna maithori hena kĩndũ gĩgwĩkĩrĩte kĩeha hena kĩndũ kĩrakũrĩria kĩmera kĩa maithori nĩkĩo kĩrathira mbere tũcoke tũingĩre kĩmera gĩa gĩkeno iyũkia gĩkeno tondũ kĩmera kĩa maithori nĩkĩo kĩrathira mbere ambĩrĩria na kĩ kũrĩra kana gũtheka kũrĩra nĩkuo kũrathira mbere anyone in this house and you are undergoing a season of tears be ready your happiness is coming your joy is coming in the name of Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Kurira nikuo kwandĩkwo mbere. Kũrĩ ihinda rĩa gũcakaya. Tathikĩrĩria nĩkĩ kĩambia. Maũndũ marĩa mothe moru nĩmo marambia tondũ nĩmo marathira tene. Kũrĩ ihinda rĩa kĩ? Rĩa gũcakaya. Gũcoka kũgĩa kĩ? Na ihinda rĩa kũina. Macakaya mathira. Oyo Anita oyo nĩnyendete kũhunjia nake tondũ mũrata wakwa Anita oyo hĩndĩ ya gĩkuũ kĩa mamu wao no ahotaga kũmũkiria inyuĩ ndĩroria no ahotaga kũmũkiria tũima mathiko tuoka gũkũ twahunjia na tũgandũ maririkanie Ngai ararĩraga atĩa gũkũ aya ũmũthĩ nĩ mwamwĩra ũrĩa tũkĩina thiũrũrũka Jeriko na rwĩmbo rwa ũgoci
mwamwirorera kuonaga thiũrũrũka Jericho na rwĩmbo gũcakaya nĩ gũthiru rĩu nĩ ihinda rĩake hindi ya macakaya nĩ ĩrathira angĩkorwo he kĩndũ gĩa gũtigire ũgĩcakaya na ngoro yaku ĩgĩturwo no gũkorwo nĩ waruzire mũciari ta niĩ kana ũkĩruzi mwana kana ũkĩruzi kĩndũ wendete ihinda rĩa gũcakaya nĩrĩo rĩrathira mbere ũreherwo rwĩmbo kwĩ hĩndĩ ũrĩeheragia metha ciothe nyũmba kinya kũrinwo me ũgũkinya wa ng'endo na nĩ ũkwendwo wĩrute rwĩmbo rũretwo ciaka tondũ rĩu tũrathiĩ kũu nimetoka ciaka tondũ rwĩmbo nĩruo rũgũtigwo macakaya nĩmo marathira ndahoya mũtigĩrio rwĩmbo ndahoya mũtigĩrio kũina ndahoya mũtigĩrio rwĩmbo macakaya mathire mbere mũtigĩrio rwĩmbo mũrĩeheragia metha nyũmba ũkera mũtumia aume mwena ũrĩa mũgacemania gatagatĩ mũinage ta ikamba mũcemanagie kũrĩa andũ itũ tumĩte mbali watuona andũ aite kumania andũ itũ tumĩte mbali watuona katha Ngai tumĩte mbali hĩndĩ ĩyo mũtumia no gũkaroka nawe nĩ gũka mũgacemania gatagatĩ mũkerana nĩ tũthiĩ toro macakaya nĩ mathiru rĩu nĩ hĩndĩ ya kũi ninĩrwo i macakaya ũcio nĩ Sami kũrĩ ihinda rĩa gũkomania nĩ haritũ au thomanga rũge kũrĩ ihinda rĩa gũkomania na ihinda rĩtarĩ rĩa gũkomania oguo rĩu kũrĩ ihinda rĩa kũhĩmbanĩria na ihinda rĩtarĩ rĩa kũhĩmbanĩria ona acio no werũ ona kĩu no kĩmera nĩ kũrĩ ihinda ana no korwo nĩ ikinyu kũrĩ ihinda noko kũrĩ ihinda rĩa gũkomania ona nĩ kũrĩ ihinda rĩa kwaga na nĩ rĩũkaga nĩ mandĩko tinie njanja nĩ mambotopu kũrĩ ihinda rĩu rĩa na nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtambũrũkia gĩoko ũkaigua ikwenda wana na aigua anda eria gĩoko kĩu na ihinda rĩu nĩ rĩũkaga nĩ manjaki na nĩ rĩũru rĩu ti ihinda rĩega tondũ rĩkũndũrĩinaga emotionally nĩ mandũng'ũ nĩ rĩũkaga ũgakora Francis Wabuku nĩ ariganĩirwo nĩ mĩtĩ aya ihinda rĩu rĩtikorwo rĩ ihũthũ no ũkore warũgamĩte nginya ũmũririkanie Ngai ũtarĩ na mĩtĩ agwe rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũkaga ihinda rĩu nĩ mamofam nĩ gũkaga ihinda rĩu ũgathiĩ kwĩra mũthuri ithe wa Cikũma ndũkĩnjohere ũkerwo nyamaza mamu nyamaza ihinda rĩu nĩ rĩũkaga na tondũ onakĩo no kĩmera twerwo ona ũndũ ũcio nĩ ũkinyaga kanitha no anga andũ aingĩ me kĩmera-inĩ kĩu au mtazi anga nĩho inakaa ndio sasa mahubiri iko hapo ũhoro nĩ ũroneka wĩha ũrĩ kĩmera kĩu Bwana Yesu atukuzwe ũrendwo nĩgetha maandĩko makũmenyithia atĩrĩrĩ tarũ mũtumia nĩ mũritũ